super majority te gucungiriria kweherio gwa term limit. Kwa tuake o term limit. Presidential term limit. Aha, ino ya miaka 5. Riu ko imatina mere miaka 5 ni yake 5 twacoka ndebe-ini tuka decide kani ugucoka. Koguo ri ona tungikwenda ta nyama. Kana tukwendete atia. Ndungikiria matina meri. Ndungikiria miaka 10. Oh yes yes, ria heanitwo ni 10. Yes. Riu ri manatigira ka provision ka hotha kweherio. Koguo mundu aumwe hau ni gukura. Tamuthe. Eko ni kana baba taifa. We. Itu ikara furori uyu hindi ona yu no reke ngwire angikoo ni Kenya taumiho ona Uganda mena mwihoko. Sere maguthianga. Ni maratiga tutigacoke hau. Na maroiga kwina kamwene ni kau. Na nä ndeto tå ngä korwo tå kä må rä ka kana hihi no gå kä makoro å guo kana nä harä a gwä tiga kwä ragwo atä rä rä atä karä guoya kainå kä ire nyina na kä rä a opposition mwä maretigä na må thä nä wega tondå twä na one of arä a me mwena opposition koguo tå gå korwo tå kä aria na tå kä mbä rä ka å horo wä giä nginya å rä a maraugire thikå nä 6 mararå gamirie mä ario na ira marahenire thikå 6 then after 6 days nä atä gå gå thiä maroiga thirikari ni rakorwo ndiri serious atirire kare ni kuhoreria urugare wa gisiasa peke yake makarurugana makaga tirenda Aden Keinan makaga tinge mweheria gugathuka muthenya umwe makauga hike tuhorerie makamweheria riu umwe wa maundu maria mendekithitie ni uhoro wigie magoti uhoro wigie cost of living na ucio ungi ni uhoro wigie ciama itikaingirirwo na maruga thirikari ni ina kiara thiini wa maundu ma Jubilee no nakuhiuvite nkuhiu fiu kwi mbere nikuhiu kwi mbere kuruma thande tondu political parties registrar wa kuria gwa ciama arerwo Azimio ira maraugire ati ni arahuthirwo gisiasa actually marendo nake atige wira riu ati arigo utuguthia ati naguo ino ya house level we no umione ati no ucokeri thutha thikũ 7 athiko wa miaka 7 ini kindi aji ini 7 years no hatire na uma wotheri ucio hatire na uma tondu riu ri ndoria wa mbere after ni jure mubango wa thirikari no after 7 years ri of course term ino gukorwo ithirite ya thirikari na yo thirikari hiyo yakigia igire na maundu meru ai wanegera and then in the past thirikari de receive njega ya kunegera andu indo ciao mamaigire no magika 7 marauga no maikorwo marikuo tondu nona riu ni miaka igakorwo tamu yao yake igenda mbere na ungenda mbere ni miaka 7 ucokerio nuthu ni kuga iria cia kurutite employer cia employer tigana cio enyumba ngakirwo ri iriko iti si house levy kana reke twari tondu ni house levy ri when will I get the house about tigana na levy house nyumba ni kwina mutaratara uri urakihuthikana wanyita munyaka ri nyumba cia kirikando wakihe oko ni gukorwo ugiqualify ndogo tukiho guidelines cia andu aria mage qualify na is employer aheo after 14 years after 14 years kana ugikihera thino na riu no icoke by the way andu tiete ni kurega marega ndiri no theri there is no clarity after 14 years niguo ngweterera ngona nyumba mbeca oko ni kwera gucoka nyumba tondu mwasi manyata ni aroka no wa UDA This wahala. Nenda kumenya nyumba iha. Yeah. Rekio kia tutari tondu he andu ndona atiriri ndio kana thiini wa ngatheti ya Daily Nation. He andu ndona ati nginya mbeca icio ungega kuhingia maundu maria marenda ri. Ona ukienda kanyumba ndugikona. Ita cia insurance. Ungedefault anga apana. By the way hali ndamakire ndaiguire ati nginya insurance ni rarengwo kiria. Ne how much ina 6 ne 16 kana 6 60 ni do asido ne 16 ndona ko atiriri yes ndona ne 16 double taxation ni uria imagine ati nginya ugari na how ndiramenya wega to ndenda kuria riu tha ici by the way ni mundu akuhutia ngari mundu tugwikira kiria mundu agukuhiriria karira aramu ni uremenya
ito ni ndikira kuga atega riki andu amanungagira andu kahinda tigaka thaisi nĩ kwĩmenyerera onoko kwĩgita ti guoya no thondekire rahituka niguo nĩ gweterera nĩ bill ithe ti bill no rĩu no aituĩkire ambunge kuria mwena wa Kenya Kwanza nĩ makahĩtũkia automatically thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrakĩrĩ kuo nĩyo koguo rĩ na rũmenye nĩo makĩrĩ aingĩ rĩ itatanjie kũrũmarũmia mũcibi ona Mudavadi nĩ araugire Momba thaira araugire agaratuheire mĩaka 3 araugire no mĩaka 3 tu maũndũ makoma stabilize nĩgetha ndĩmũrekererie hena ndereti there's a conversation atĩ maũndũ mambaga kwamba kũnyitana gũtanagira koguo hihi tũrona maũndũ maya atĩ marethegeo marebanga rĩ nĩtũkuona maumĩrĩra mamo mega maybe in the next 2-3 years koguo ndiũĩ atongoria megũkũ hihi nĩ mũkũmũkĩaranĩria ũhoro ũcio kuringana hihi na tukiheo projection na hihi ni andu magikoretwo kuo manona andu manakorwo thirikari tiganite hihi thirikari ana kianjio no ritu maundu makagirira hau kabere hihi tukihe mwihoko maybe ni mekwagirira tosa manena mweri wa 6 ngai atuiga ri maguta moka 16 to tukaria no to ici ni 16 pass ta animals ina no twambire igwe na tugie na ngerenwa we ni gutengera alafu sio keitaxo kulipa ushuru ni kujitegemea thank you muno maina kihumo thank you ni ngatho ni njui mukuona tabarira njega no akiwikire kaneria KAYU KA RURIRI maundu ni maingi magithiĩ na mbere gukorwo magikunja ni tugukorwo tugikiunana na njung'wa twina mheshimiwa George Gĩchini ni Uteti kuria mwena wa kiama kia ODM na ni twina mundu gwitwo Gitonga Mukunji mubunge wa kuria mwena wa Manyata na ririkana tukirio nawe mwiroreri no ukorwo gitwariria mitambo-ini itu o yothe ni tukenaga muno gikorwo gikinyitanira na ithuĩ nigetha tukorwo tukikimenya atiriri turorete ko ta bururi na ona ithuothe maundu maya maragituhutia na njira imwe kana ingi na njira ihana atia ni ndigugithie haraya ndikirio guku tondu muthe ni muthenya wa Thursday muthenya tukorwo tugika maundu matiganite twina tabarira njega muno makiria tukuhaririirie ni undu waku we kiumbe ku hatiri undugi thaici ngurie na njira ya gitio ndukanyegenyera mutambo maina kihumo mwe moko-ini mega atutirithie ikereka ria KAYU KA RURIRI. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitio ginioro ringi na nigetha tukorwo tugigitirithania ikinya gwa ikinya nginya rigirigera thaa 2 na ndagika ciganona tukimreka maundu maria maratuhutia muno thaa ici andu mararia cia finance bill oi mwathani andu makoria ikai kurathia atia na no tugukorwo tugikihutia hanini muno horo ya manyumba ni tondu mweshimire marathi na maragitaririo ndeto yothe ni gukorwo agitutariria na mune gututariria ni kuga billion ya kamiguithia thengio muno makirire twagiuka karibuni sana na mweshimire kuria Manyata mweshimire Mukunji na tuli na mweshimiwa Gĩchini bwana Gĩchini nake tukoretwo nake na no mutetioro nake maita maingi muno makiria na ndamutigite azimio itakiwika maundu macenjetie nito no maundu maracenjia na ihenya muno makiria no ni tugukorwo tugikimenya karibuni sana ringi na mweshimiwa nyambe ngunegererie mwaro nigetha ugeithie mwiroreri na tukimenya Manyata kuhana atia thank you muno nondo wa nafasi na kawaida yako nenge na getha rere mwambita ava twaranirie na wananchi na ningwenda guosa nafasi ino kumakethia wa varia mari kiroko gigi kio munthi kuria Embu Manyata ninde turatayarisha ku host Madaraka Day na tuina gikeno kingi muno ngoro gukorwa iri ni vinda ria mbere as Embu County na makiria Manyata constituency iria yo ira host Madaraka Day tugikorwo twina a national event thini wa county yetu ya Embu na on top of that no turakena ni undu ino ni Madaraka Day ya mbere ya His Excellency the President koguo in the books of history ndo gothonya as the people who hosted the first Madaraka Day ya Kenya His Excellency the President na tu yukite na maundu mega muno tondu from mweri 26 which is Rocio ni tukorwo twina expo ya
SMEs makionania showcase maundu maria mareka in line na theme ya Madaraka Day. Kindu kiu kingi ni ati nitukorwo twina nginya ageni engi muno rucio nitugakorwo tugihost His Excellency the President. Na ni kaundu ka magegania president guka area mwe constituency mwe maita mairi within a week. Muthenya wa mweri 26 maiva mwe na His Excellency the Deputy President. Na mweri imwe vamwe na dignitaries azienge kuma all over the place. Na mweri 27 tugakorwo tugihost Prime Cabinet Secretary. Mweri 30 tugakorwo tugihost His Excellency the Deputy President guka kuvinga expo. Na mweri imwe tugakorwo twina culmination ya maundu mau monthe. Na ngithoma mood ya andu a Embu ni gutie mundu atai mukenu ni maundu mau ni turacokeria His Excellency ngatho. On top of that gukite na maundu mengi muno ma maendeleo nituragire stadium mpya. Stadium ikoretwe kanyamu ka magigi waroria thini wa Embu County tondu mbeca nyingi muno ni ciaurire stadium irio itharere atumagwo ni county government, lakini ugu national government iramiocerere thaino twina stadium bega muno turatindire kuigora na military tugikaire tagwa rehearsals. Na on top of that varavara cionthe cierie onundu wa Madaraka Day cienyeru niko tuko as leaders niko tukuongerera maendeleo kuma varia mari na it's a unique thing. Na ngwiciria kaundu karia karaturaga Embu ni kau na nivone yauria na ngauga wega muno wakorwo gwi cities iguka kuongererwa Embu will be one of those cities. Na nirauga reke turori uria tungiongerera cities yetu in the country. Ninge propose the 8 headquarters ya provinces iria cia tene ikorwo cia cities nigetha tuvote ku build up maundu mama nginya turario from ma housing tondu housing yendaga ku attract urbanization na urbanization igaukete na control yukagekira thondeka slum. So ni maundu mengi muno turaroria na of course you and your Kameme team we very much welcome. Thank you. Muthenya wa Madaraka Day. No nginya tugoka nigetha ona tugikire wira maundu macio mothe tuwagitwira na nginya maria maingi matanyitwo gukorwo makihanika kumana na Madaraka. Asante sana. Na mbere ya ndiganire tu actually mweri 26 president yagauka nginya ku ground break a modern market au ke ground break affordable housing vandu veta kwa majimbo na makiria renovation cingi cigithwe ni the county government cia thibitari koguo bado okete ya development tu. Yes ucio ni wega muno makiria na ndenda enge riu ni marehe gwitu Murang'a uguo ndaigua ni ngwendo lobbying ri wambie tene gwete twambiririe tene getha marehe gwitu Murang'a na ithuĩ tukigera na maendeleo kabisa. Thank you ni wega muno bwana Gicini, karibu sana. Ni thank you bwana Kihumo na mheshimiwa Manyata. Kuria gwitu Rimuru turi okuo itura ritu ria Ngeca ndu mari okuo no tugeretie maundu no marathie wega. MP wa Manyata gwiciria no mwanake munyinyi ria ndakoragwo Embu gwiciria ningi no korwo ari primary oguo tondu ndaruta wira kuria gwitagwo Isaac Watton. Oh great. Ndanaruta Kumbukumbu Road. Nijo ya andu metagwo mheshimiwa Kivuti Osama muthuri ugwetagwo Mucangi gavana Cecibaririe ni twe ndirigitwo ni andu akwanyu ona no itaroi no ni twakimenya nari ithuĩ twakianjitie siasa au kabere na ni ngatho ni maendeleo macio ndaigua urarehe Manyata. Thank you. Na ni mega na kuhost president kuu thiku ithatu otho ndirakiona ukamaita meri tari undu munene hindi ya campaign arokaga Embu maita macio agithie Meru akengwire no thikiriria akagera Embu tukoretwo twina challenge ya tutirega kuona the former president danacera Embu rini mbere turakorwo twina president agicera Embu maita mega nona. So it's a unique thing. Ona gucera ti horo Kibaki acerako ni agika maendeleo gucera ti icio maundu maria mena andu
nĩ mo mena bata mũno ona angĩkorwo mũthenya ũkĩo mũthenya na andũ matirateithĩka gũka gwake ongorwo andũ nĩ magateithĩka ta nyamũ ĩyo woiga ya housing rĩ na thoko rĩ icio nĩ indo ingĩteithia andũ no ngugaga kĩmwena wa siasa gũtirĩ kũndũ UDA ekire campaign ta Embu na Tharaka Nithi na Meru ona ndathiĩte athia maita macio wiki koguo rĩu nĩoka rĩu rita rĩrĩ aroka maendeleo na no tuone kana andũ a Embu nĩ megũteithĩka tũnjĩre ĩrĩa njega maũndũ macio ma nyũmba nĩmo marehete thĩna ona ũtekũhũra nyũmba ta rĩu angĩũka ake nyũmba tuge 10,000 mwena wa Embu rĩ kaunti ya Embu andũ arĩa matarĩ na maũndũ maingĩ maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ waingĩ gĩthomo na ndioigĩte atĩrĩrĩ thirikari ĩno ya UDA yethe kaũndũ ĩkenyitĩrĩra Kibaki rĩrĩa ehĩtithirio kwĩ Monday Friday oigire gĩthomo gĩgathio Monday na gĩtikarĩhwo free primary education former president wa America Clinton akenda kuga nĩ kwenda maikare thĩ na mũndũ ũcio ũraheanire kĩ ũraheanire gĩthomo no aigua Kibaki nĩokĩrire wega aya matirĩ marokĩra twatigia meri ĩrĩ tũhingie mwaka ndiũ kana megwa na nyũmba itirĩ itherũ ona yague mĩaka na mĩaka 3 kinye na nyũmba kũrĩkia nĩ mũbango mũnene mũno no andũ arĩu mangĩheo maũndũ mangĩ maheo tekinoronjĩ maheo ithomo okorwo nĩ barabara icio ikorwo njega thibitarĩ nĩ kũrĩ maũndũ maya mangĩ nĩ kwĩrehe merehage project ĩno ya nyũmba ĩrarĩ na Uhuru na administration ĩyo ĩrathirire na president nĩ atwĩrĩte maraka nyũmba 500,000 no makire 50 peke yake muheshimiwa nĩ agũtwĩra ciao nĩgetha tũcoke tũgayanie tuone iria megwa tũmoiga nĩ milioni ka 800,000 toko magaka nyũmba 10 ndiroiga nĩ ũru gwakĩra andũ nĩ wega mũno no nĩ tũkwendwo tũmenye mathĩna marĩa right now twĩnamo tumenye ta rĩu mweri ũngĩ ũroka 1 June kwandia 1 June he mĩtũngi iroka ya 300 nĩyo no twetereire no yetereirwo nĩ andũ arĩa itoĩ ta gwakwa rĩngĩ kwĩna mĩtũngi 2 kwa mũheshimiwa kwĩna 3 tondũ kĩrĩa ndĩronete mũkiranĩra rĩ tikio mwananchi arenda nĩ tũthiĩte na kũu gĩcagi wone mũtumia wĩna twana tũhũtu moria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwĩkĩte nĩ kũhũta tũhũtĩte handũ ho magũrĩre nyeni magũrĩre thaburia nĩ thaburia ndĩna mateithia tuona magĩũka barabara nĩ moima na thaburia nyũ tũrore priorities ya mũndũ ũrĩa twetaga hacũra tondũ nĩwe wĩna thĩna nĩ arehire mũheshimiwa maathane matikariganĩrwo nĩwe tuona kiugo kĩrĩa itaraigua makĩgweta dictionary-inĩ ya UDA nĩ gũtirĩ kiugo huru baru no nĩ egũgĩtweretha nĩ egũtwĩra kũrĩa athire aya mheshimiwa tũgĩcoka thutha hanini kana tũkambĩrĩria ndereti no nyende twambe tũmũrĩke na accusation ĩkoretwo kuo na kũratuĩka mũno Azimio mũthenya wa ira maragire na kĩũngano marĩ na mũcemanio makĩrĩ na arĩkia mohoro na kũrĩa marakorirwo makiuga atĩ democracy ya ciama nĩ thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na nĩ kwĩna atĩ guoya nĩ kũrĩ na njama ya kweheria gĩcunjĩ kĩa presidential term limit na tirikio mũrerutanĩria ũguo gũkorwo mũkĩgĩa na super majority na nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya mũtigakorwo mũrĩ na thĩna oro wothe wa kũhingia maũndũ macio na kũratuĩka nĩ inyuĩ mwĩna itemi nene mũno rĩa kwagagia kĩama kĩa Jubilee na nĩgetha mũhote kũiyũkia nginya atongoria reke mbuge kindu kia mbere I'm a believer wa democracy na no mbugaga maita mengi muno na ngarungamana msimamo wati tutingĩvota gũcenjia na kũ-improve na kũmature democratically thĩinĩ wa thĩ ĩno yetu ya Kenya tutaroretie democracy ya ciama na tutatonyetie democracy thĩinĩ wa ciama na ngiroria maũndũ marĩa makoretwo maiko thĩinĩ wa ciama cietu
ikoretwe ciama cia guka ithiete nundu itie na ideology ira irungamite nacio na ngwiciria mwena wigie democracy ya ciama ni maundu ma individual members na ni aguo nundu tukoretwo twina andu wengi muno mara align na thirikari na ma align na thirikari makaga maliciously misused na threatened nundu wa gukorwa one mauga marenda gukorwa mai kiaria rugemwe na thirikari na part of democracy niwe mwenyewe uvote gukorwa ukivota kurungama na murungamo uria urona andu waku no mavote gukorwa magitetheka na it's a shame that arata akwata mheshimiwa Jalango and the rest makoretwo makiaga condemned in a very big way nundu ni mauga thirikari iria thiini wa position thaino ni turenda kumitia nigetha wana tukiringa mirango ya kuria kaundu kuria maundu ma on behalf of our people tugakorwo tukithikiririrwa na kwina andu aria maramera nduvatie nginya kwaraniria na thirikari no mwena wengi o matira tambura thirikari ureguo mundu address his excellency the president akimwita Mr. Kenyatta na ni eze wega muno the commander in chief of the armed forces ni president Dr. William Samoei Ruto koguo ne vate ya kuroria maundu mama na ndukamarorio we biased tondo ni mwigu criticism yo ya Azimio ya kuga democracy ya kiama ati UDA ni rage gutie mundu ana mundu asindano cia toro akirekora UDA kana akirekora akialign na thirikari it is by people's choice uria ungiugukira roria ru between now na varia mbere maundu mage gukorania ate na ni Kenya therie tigitwe in mature democracies ithari onthe uchaguzi urathira andu maukaga makila line na makirambia go criticize thirikari in a way that neronekana ni real and positive criticism lakini guku gwetu ithari kithurano kiathira tukaga another phase ya mundu kuga no aerwa kura kuga ndira tambura thirikari yo wana ndira tambura president wakwa iyo shunu gutucokia vuva na gutuma maundu metu ma maturity of democracy yetu makoro mai mavinyeri makiria the president could recognize maybe mundu ta Sabina is the Jubilee chair chairman no my party leader you know my colleague party leader na nitrono le maundu macio makoretwo magithie na mbere ikuku ni gutia democracy ya ciama ku ni kana ni kuhinyiriria riu na ningukwira wega muno ngwire ati number 1 Jubilee Party na niyo ma Jubilee Party ya kiama kimwe the deputy president then egwire ruoronge muno akimunywa ku na munyuru ku with unfairness of the highest level tondo kiama kiu kia thondekirwe ni andu aya airi na mundu uria arutire wira munene muno kuthondeka kiama kia Jubilee ni the deputy president na ningukwira niki ithari ria twetayarishaga siasa cia 2017 president wetu thaicio ai umwe waria yekaraga methari na almost 14 political parties gucira nienda tuthii murengo ruwa gukorwa tunyitanite twi vamwe na twina ideology ya kiama kia Jubilee kia thayo na avota ku convince ado na no ezora cia masivinya a convince andu makiria 15 political parties cia vinga virago cia ukavaria Kasarani cia declare twe ni twetikira ukora twe in the Jubilee Party kithurano gia 2017 kiathira Jubilee Party ndiana hold even a single PG andu kamariga gwa kiama giki no gutwa kirutira wira kagwathi ate na kiama kithiraga naturally ithari ria kiambia o dictatorship no bunu vaugite thina riu munthi uyu as we are speaking Jubilee Party mathina mau irathie na mbere namo ni mathina mambirie tene muno go ne payback time
it's not even about paper ni gukorwo ati thaa ino wananginya president kia kiroria ndeto yo ni kwaratheka aririkana thogothogo iria mathire na mbere nacio. The first PG na no kuria mbunge aria maikuo in the year 2017 to 2022 mathi PG ya mbere thenya mariririo uria mago solidify democracy ya kiama kia Jubilee na twae na strategy ginya ya gukorwa tukithondeka elections cia party officials. Lakini mathire marumo ndagika 24 gwikirwa ciugo magerera umira State House magerenuka. Let's improve the democracy of the party. Ni thato thoko tukithii na mbere. Bona gici ni woni waku ni uriku iguru regie maundu maya mothe megie Jubilee thirikari gutuika niyo irageria kuhinyiriria wiathi wa ciama ni irageria gutunyana kiama giki term limit ni marageria gucenjia nigetha president no athie ihinda ria riothe angienda. History as politics, history as siasa ni nene muno na mheshimiwa ajia ati haria Ruto aikatirwo Jubilee Kibaki maikatetwo kinya Kanu na magikoma agituika president no ndehugurire kuo imite Kanu ni kiama ambire kingi nigetha atongorie bururi mheshimiwa tu no ndirona ni mundu yangiri ati haria iritu mahitanitie kahe muiritu wahitanirie ri na agicoka akihikania ri kihiko kiria giake ni kiuragira na wewe na family yaku wakeri UDA ni ahotire tari Jubilee itai na Jubilee na kihota angiko ni mahotire matai na Jubilee ri niki manoria Jubilee na ni mahotire kogu matiagirirwo kogu Jubilee ya Ruto na Uhuru no eriri ni mathukire ni meheririe ni mahitanirie miathanire ine ya kiama kia Jubilee na hau mheshimiwa aroiga ati campaign Raila ni areka ri ona Premier League yatigia igathira sadi thutha wa meri iri ya jiengi ona Ruto mathurwo na Uhuru ndekire undu ungi mweri wa kau ari kiharo areka campaign miaka igana ona ithu ni kwanjia twanjitie tondu wathina urihagirwo ngi inywe murute wira mutige na siasa tondu mwe wabici na ithu mureke tuhure siasa tondu twija nigetha tugacamania ki haria muico no ngoro mu concentrate na nyumba na githomo no gima wa mwiri siasa mutiehota mutige nacio tondu ndungiruga nyungu igiri imwe no mwangere cura mheshimiwa ni ekwaritie wega akianjie ndiu ni ha oka kuogoma tondu ona ungikirwa Uhuru ri aena murigo munene muno niwe president wa mbere wa gukorwo ena counties katiguo Kibaki ndari nacio na gutiri andu mari maga mishara thirikari ndiriaga mishara counties itire ciaga mishara barabara ni irakagwo thibitari ni irakagwo TVET ni irakagwo no aya tayo ndona handu ati ni mwanjia kwahura ati andu marihegwo mushara amwe mweri imwe amwe mweri 15 twina mahoya maingi ma bururi uyu tondu miario iria mwaritie kuma mweri wa kenda kinya riu ni mwaka umwe Kibaki miario iria aririe miaka 10 mwaritie na mieri 6 Kibaki ndaragia no ni wira arutaga ni mukwenda mucenjie strategy ya kugweta Uhuru na kugweta Raila acio ni mehereire ona mamuthogothari mukorwo ni wira mureka atia ni wira muraruta tondu uguo muroiga ati ni murenda gwakira andu nyumba ni murenda kumarenga mbeca gutie hotekeka mathina matwinamo na mathina maria mwatwiraga ati muigaga Uhuru ni aremetwo ni gwathana ni arongerera maguta ngariguo kai inywe kuongerera kwanyu kari kuo kugoithia tondu tariu cukari ri uroi ma ciringi 200 ma 20 riu ni ciringi 400 ma 35 nuona ni uhaicite cost of living ni thiete iguru na riria muri address thina wa muikarire wa muturire
ona Raila ndagakorwo na andu na Uhuru ndagakorwo na andu ata tucoke thutha hanini nigetha negira muheshimiwa ni tondu ngwenda gatuke ha magoti na uhoro igie maybe murahenia thiku ithathatu kana Raila Odinga marahenia thiku ithathatu na mararugamia miario na maroiga na hena accusation imwe ya uhoro igie a presidential term limit no gwitigira uguo kana ni hena kamwene we atiki aya marenda gwathana miaka 30 Gachagua igire atia last week DP Gachagua aroigire UDA will rule for 100 years acio ne amehariria gwathana pio matwathe neyo ingikorwo na super majority ikahitukio tha igire tutari turokira uigwe term limit ni ehera kinya riria magarikia gwathana niguo magatucokeria wathani wa keri maretha super majority tondu finance bill ina thina ina maundu andu matarenda na no muhaka aya marerirwo matikeherie koma kana ndoti tuke ogua riu nikio marenda Jubilee na hinya muno na gacoka ngaigua na kamuhuhu gacia no ciaca ne muhuhu kindu kingi ati Jubilee yari na tuthendi tuigana na hari akaunti-ini na tuwa no tuyo makinyirite hena tume hena mithako yo nikio marenda kunina Jubilee no umenye mangikorwa super majority so Jubilee na MMP 28 mathimwe no uria opposition ni gukorwo very weak nikio turamera matige na Jubilee ikare ugue hana nigetha tuhe democracy gitio taru kanini kega ni arugamiria kigwa Sabina akinominatwo Sabina akorio atiriri murenda kweheria Uhuru niki tutimuonaga ndaragia riu ngakiuria atiriri kai Sabina angikorwo nyina ni athire ndunyu na ndare aracoka ri kagithi gukomorero wa nyina eterere kinya nyina eketia nigetha tundu mareretwo ni ithe ucio witagwo Uhuru no akinya kanini kega no monetie siasa ni kuhuthirwo marahuthirwo ni UDA na ciama tondu ciama ni ciene ciama itire itheru ungithie Rift Valley ni kuo UDA ajirie uthie Githumo ni kuo ODM yari Jubilee tunyihanyihie ni ya Kiambu Sabina ethe kiama kia Murang'a na kanini kega athikia Nyeri o andu maikare na kiama kiao kinya Mombatha ni kuri ciama nigetha andu makamenya kuria turi no mutingi kiumo na kuu muge kiama kiria githondeketwo na structures ni andu makahuthira mbeca na time ati nikio murenda ciama no muthondeke ingi Maina tiga mingirire vau kidogo na nenda gutethia my good friend ava kindu kia mbere ni rona ta kwa Azimio bado matayathomu siasa na ni gitumi turamacindire na ningienda kwamba kuga andu aria maratigatirite Jubilee Party na nembese Azimio kwambia mbere nundu niyo ya thirikari ri yatumagira coercion na force na threats kugea nginya andu aria makunyita makurungamana kiama kiu na thariria vinyo cio wa urathirire riu andu aria megucaka ni kwa marathi against everybody in their body maraukire mauganie reke ni align kuringana varia ngoro yakwa yari na nirauga uguo te just saying about that ni uguo ni mwariu na almost everybody my good friend avagweta kanini kega Sabina Chege andu acio maregucaga makithia against the biggest wave of their body makiaria voro wa kiama kia Jubilee na ningukwira who is the real owner wa kiama kia Jubilee the real owner of kiama kia Jubilee te Uhuru Kenyatta ni Dr. William Samoei Ruto adireriko ucio nike arutire wira uria munene muno thini wa kwambiriria kiama kia Jubilee koguo no mende kwamba go correct my good friend the real owner wa kiama kia Jubilee uria egwire ucungu munene muno akigwa kiama kiu kia varagana gatiba karakiuga ndungikorwo wa ciama igiri the real owner ni kwa tangikorwo ina mwana wa kiama kia igiri tondu Jubilee yambite ku form kwari na JAP kwa ina JAP yao tombi varia mbere pio kwa kama kia URP na TNA na UDM yao kaya tonya thini wa kiria mambiriria mivango ya mbere varia kabere
mathondeka kĩama gĩtagwo JAP na mathondeka JAP maoka mongerere ciama nyingĩ biũ na wĩra ũcio niĩ I am sure nginya my good friend Avanesi wĩra ũcio ndwarutagwo nĩ Mũgathe Uhuru Kenyatta warutagwo nĩ Dr. William Samoei Ruto na nĩ gĩtũmi ũrona thaa rĩrĩa yambirie kuonwo matharau ava Jubilee headquarters ke mwenyewe erugutire aoka nginya ava headquarters guka kuthie kuria what the hell is going on in this party. After that ambia kurumwa na kusambwa ni akina Murathe na nthoni nyingi muno bado wa deputy president ithaa riria gwatuikire riu ithaa riri ni giata mikinyo tukithondeka kiama kia UDA majority of the people thini wa kiama kia Jubilee maokire koguo UDA kiria giatetagia deputy president then uria riu ni president ire mambire kuga uhoro wigi nginya andu a opposition ni maheo ciama ati angaite cia bunge ati Raila Odinga ni magia na handshake na hau ni thina wambiriire then thaici ire PG ya nyuri iraikarwo ni andu aria me opposition but you are very okay tondu binaramu PG ni anyuka nini kegari ku temenda gukwira kaundu maina tiga ngwire kaundu na kwira wega muno na kwira kwina andu mai kia marekia Jubilee na mai Azimio lakini nginya thakame yao yegwise kiaga repellent lakini wigereretwe kesi ukaigerwa threat za si attacks ukaigerwa kila kitu varia ukererwa geria nyuria negusaga mundu athonyaga varia akavingurerwa file agerwa ne wiyete koguo matiaria them ni threat na siasa na threat Kenya icio nicio siasa iraukire twathiria pio thaa ino mundu guothe oronage attend PG ya Kenya kwanza ni mundu ke ethambitie atakwirwo lazima uke akethambia kiroko na kathiaga attend PG ya Jubilee ya kiama kia UDA tagithie na Jubilee athia rugame tangu position yeroiga oko democracy no twari ogoro ayo maina ri ungiuga ati mundu kiumbe tawe ndangi make decision. No, why would you say that? Gukire na kiria na watho wa ciama bado. Watho wa ciama urego? No. Jubilee Party thaino tukiaria ina new leadership. Na okathi nginya thini wa political party office of the political parties. Kuringana na thirikari. Office of the political party ni custodian ya maundu ma monthe. Okathi varia no gukora who is the real. Ile kora tukira irahuthurwo ni thirikari. Na arabu ningwenda gukwira kaundu kenge. Ndungi claim nowe mwene kiama na nowe party leader lakini wetana musemanio only 2 members of parliament marapia ni kumaanisha ndwena you don't have maina NDC mwauga ngwenda gucenji eva nundu vai vata ya ku confirm kiama ni members of parliament deto cia extension ya term limit iyo ni discussion maina irasukumwa ni media na reke ngwire I have sat down with the president one on one focus yake thaino nundu nitwise varia turaumira na reke ngwire nginya ithariu president arengiraga gitiri giki mweri kenda wa kanana ino nthekera vinga kwa nakuvuri it was terrible na maundu matira mega na yae gituri nundu atigiretwo nigetha oke kugwa lakini maundu mama monthe riu ni ku build up kuma varia turari na nimenda gukwira ndeto cia kuongerera term limit iyo ni discussion time megu anywhere near kiama kia Kenya kwanza ingiuka mutingienda yambirira mubunga wa fafi ingiuka mutingienda ucio nginya mwenyewe nie na evauga kithomerwo ni president akwiro we no goraceria kanyamu kangevota kumenya gutuma umenyekane ni andu wonthe Kenya lakini hii ni kicha wega muno hii ni kicha hii unaleta hii no ndaugukirwo ciugo icio nenge ocokire uge sadari wrong icio mubunga wa fafi uge tigutumwo nie nayo mwa kumucokeria yes tondu no expect president yacokerie mundu arie ndeto ciake kuga kamucokeria he will be too busy aya tareke toke ndenda mathaa mathire tsariti horo wa maundu ma magoti maya tondu muheshimiwa aroiga ati anga bururi uria wari muru muheshimiwa githe ndo igore uga bururi wari muru muno no athinikanite na riu ati mara build kuma haria
na ru thini wa finance bill ĩrĩa ĩtanyĩtwo hena house levy ĩrĩa ĩrehete thĩna mũno makĩria, hena maguta 16% tume 8 ĩrĩa ĩho thaa ici, harĩ na andũ a Iganda na makambuni no igure makiuga rĩu rĩ megũthamĩra Uganda, Tanzania na gũkũ Egypt eko maũndũ megũthiĩ ũguo mathiĩte. Then bwana Gicini nĩ ũkwa agree na ciugo cia mheshimiwa atĩ nĩ harĩa marakorire bũrũri ũrĩ atĩ nĩ gũthinĩkana ũrathinĩkana atĩ nĩ kũhinga tũrahinga? No ndĩmũririe atĩrĩrĩ, tũtue bũrũri wa Kenya nĩ matatũ ya kuma Limuru kinya Nairobi. Uhuru nĩ ndereba, Ruto nĩ taniboi, ĩthire magũrũ ĩkue matawa na taniboi araiga tũbeca twa kũmĩgũra. Nĩ arona ũrĩa ĩhana, nĩ thiru ona nĩ ĩrenda rangi, ona ithĩ nĩ ndarũku. Uhuru oime ũyũ oe matatũ ĩno oige nĩa anjie nguga ndĩrĩ na itĩ, ndĩrĩ na magũrũ, no nĩwe wagũra. Andũ aya matirarĩ Uganda makĩoya thirikari. Ruto korwo aya nĩ monete thirikari nĩ njũru rĩ, nĩ kuma mangĩoimire. Nĩ ũrika rĩrĩa Raila aricainire gĩtĩ kĩa oimire kĩama kĩa Ford Kenya akĩrũgama na NDP akĩonania we nĩ eherera kĩ. Andũ aya mararĩ part and parcel ya thirikari ĩyo ĩrarĩho, na matikoige matirarĩho tũ matioimi. Korwo nĩ moimire nĩ tũngĩtĩkagia thirikari yarĩ njũru. Maũndũ maya ũraigua makĩongerera ona tutionete nĩ tũkuona. Ndaigua atĩ thirikari ministry ya wonjoria ya trade atĩ irenda kwanjia Iganda atĩ indo itigacoke gũka gũkũ iria twĩ nacio. Rĩu ũngĩthi Mombatha, biacara ĩrĩa ikuo nene nĩ mboco nĩcio iroka nyingĩ, nĩ mbembe nĩcio iroka nyingĩ, nĩ mũcere ũrĩa ũyũ agera muoya agĩũka nĩguo ũngĩte mũingĩ, na maguta na ciĩ gũkũ nacio mararehe. Ira minister wa agriculture aroigire mekũrehe cukari 180 tani, atĩ makaconi wagi cukari ndwagĩte. Nĩ biacara menayo, indo iria ciĩ gũkũ nĩcio mararehe. Na hara maroiga nĩ Iganda maraka, no anga mũragĩaka Iganda ingĩ. Ta rĩu ũngĩona ta maguta ma tawa rĩ, mĩaka ĩna ĩrarĩ mĩthiru, maguta ma tawa maroima ciringi 30 maguta ma tawa. Rĩu thaa ici rĩ maratwara noguo na super petrol no 165. Unjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ atonyete matatũ rũcinĩ rĩ, matatũ ĩrarĩhagio 50 rĩ, akarĩhio 100 rĩ, icio nĩ 50 ongererwo rĩ, hwainĩ akongererwo 50 rĩ, akinya mũciĩ akerwo gũtirĩ maguta ma tawa rĩ, akĩoya tũbebe agathĩithie rĩ, akora nakĩo gĩthĩi harĩa kĩhũthagĩra ndithũrũ, mũtu naguo nĩ muongerere. Rĩu mũndũ ũcio hwainĩ ndarĩ harĩa rĩ. Ta rĩu mũgĩka campaign na tũkĩrĩona video nĩ wega mĩtandao ndĩkuĩte, muigaga ũrĩa Wanjikũ akomereirio na magoti atĩ inyuĩ mũrenda kuoya thirikari ũhoro wa maguta mũno, petroleum products, mũgũithie na mweherie igoti. Rĩu thaa ici rĩ marongerirwo kĩndũ ciringi 4, na mongererwo rĩ budget ti thome mweri wa gatandatũ, mongerere another 8%. Nuona ithomo cia university no irongererwo. Muikarĩre wa Wanjikũ kũrĩa marutĩte kura kaĩ no gũte mũratei. Ona ira ndĩonire handũ mheshimiwa wa Gĩthũngũri aroria andũ acio atĩrĩrĩ, mwĩnani kana mwĩna thirikari? Aroiga twĩ nawe, no wĩke ũrĩa mũrĩhatĩrĩrie nĩ maica, tũrĩhatĩrĩrie nĩ maica. Ũngĩthi kũndũ core nĩ kũgweta ndeto ici, ũngĩthi kũndũ gũkuĩtwo thi macakaya no thiĩ mathiko, nĩ ũrona andũ marĩire irio raini ona matirĩ na bata na kũu kũrathikanwo, tondũ andũ nĩ ahũtu, matirĩ na ũndũ wa gwĩka. Gĩthomo kĩu nĩ kĩaremire. Mbara ĩrĩa mwĩnayo rĩ nĩ kwĩrĩra mwerĩire andũ indo nĩ igeka atĩa, nĩ mũkagũithia indo. Rĩu no kũhaica irahaica o mũthenya. Ta rĩu mĩario ĩno ya bypass rĩ, ĩno ona mwagera ku no mũrĩaria
tukumutindika mwitikire tundu tikana karitwa muragemia inyuĩ gemiai tundu ngirika hindi ya Moi-ri Moi ni manyitanĩte na Raila matananyitana he mĩario yarĩtio ya parties yetagwo inter-parties parliamentary group meetings makĩanjia gũcokanĩrĩra Moi akiona haha ngwamba kuoya Raila nigetha ndĩmũrehe mwena ũrĩkũ akĩmuoya makĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo manja ya KANU na NDP ĩrĩa yakuĩrĩire gathara-inĩ nigetha Raila acoke mwena wa Kibaki na Kalonzo tugicoka tugiuka Kibaki na Raila magiuka na National Accord niguo ciroka ciretwo handshake riu andiũ nĩ kũmarutire karitwa bypass no kũgemereria ũhiki no ũrĩa aya no ũkũmona hau manyitanĩte na nĩ kũrĩ andũ makaruci tondũ ũguo kũhana rĩ andũ mena milioni 7 na wĩna 7,200 acio ti andũ a gũthaka nao ũcio ti Mwaũre nĩ kura milioni 7 na wetegere kura milioni 7 nĩ nyingĩ mũno ndũngĩigi no ũhoro ũcio thirikari ĩno andũ matanyitanire mone mathĩna kũrĩa tũrorete aya nĩ mahotire mutino ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ wĩna aya ithuĩ nĩ twakĩhotirwo na tũkĩmenya tũtigũbomu thirikari no tũtikĩrĩ twagĩtĩkĩra mũno ngoro ithirĩ cietĩkĩra andũ arĩa matarĩ metĩkĩra nĩ arĩa mahotire atĩ nĩ aye karĩ ithuĩ twĩ ndege-inĩ tondũ matierĩra kinya kĩ passport guoya wao nĩguo tondũ mokĩra rũcinĩ rĩ twakĩhotanire mokĩra rũcinĩ twakĩhotanire Kibaki thutha wa Moi gwathana mĩaka 24 ndoimire agwetete Moi na inyuĩ nĩ mũĩ ũguo athire na mbere harĩa akorere aya nĩ mekwenda mateithio tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira na matigia mĩaka 3 wa mũico mũtigatare ona ndũgatare ũgacoka manyata ũgeke campaign ndio tucokereria mheshimiwa na suluhisho na nĩ gwenda tũtarie ũhoro wĩgiĩ mbeca cia 3% ino ya nyũmba nĩ tondũ nĩ mũrakorirwo mũgĩtarĩrio wega ũhoro wayo na nyũmba icio andũ maroria atĩrĩ niĩ ingĩenda nyũmba ngamĩona atĩa then ingĩenda ku exit tarĩ tũrona ngathĩti ĩroiga ũngĩenda kuma thutha wa mĩaka 7 no ũcokerio mbeca ciaku no ndũngĩcokerio cia employer iria tondũ nĩ 3% ati cia employer citigũcoka nĩguo kũrathiĩ na mbere watuĩka atĩ anga no ũcokerio thutha wa mĩaka 14 maũndũ macio no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno maguta 8 to 16 maũndũ ta macio megũtwara Wanjikũ hana tukiuga thirikari harĩa ĩrarĩ then na Wanjikũ tũramũiga ha maũndũ-inĩ manyu tũkamba twĩkĩrie na nĩgetha tũcoke kahinda gatarĩ coho ndũgathiĩ kũraihu nĩgetha tũke tũtirihe ndereti tũkĩhinyĩrio ici nĩ mheshimiwa wa kuonana Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Life ina move fast. Una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more.
Na feel home with DSTV family. We know the drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no gyo ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right. It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya thangio muno makiria ni twagicokereria ni ikereka ria gutiriha na nigetha na Kenon Seas mwere wa ngethe oyerere mwaro atutere thini wa ikereka riri twaingira thini wale turenda gukorwo tukihinyirio ciige nyumba gatho cia mwanya no wothite na mbere na kwarana na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, ndumiriri nini gwiraga ni igire mwe nyanya igire kana kwitukira kore thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na twakinya hu gwiraga kwaraniria ni kwendana no tigogitua ashira tugagikioria auria tuwithi na mbere na gwithondeka bururi uyu ni tondu gwiraga bururi uyu ni witu na waigurirwo na thakame gutire muthako. Thank you ni tondu aria me mitambo-ini ta Wilfred Wajiko, Chomba Stanley MC, Razaro Ikao na Peter Mwaniki. Ni mwe aria mathite na mbere na gukirumanira na ithuĩ Brown David, mundu gwitomire Kenje, Paul Goge wa Kibao-ini. Thengi muno makiria ni tondu inyui muthite na mbere gukirumanira na ithuĩ tugaga undu ucio tugaga na itheru ni tondu tugaga ya mundu muhengithiagirwo gutuka. Mheshimiwa, tugicokereria uhoro wigie mbeca iria irehete confusion na njira nene muno makiria ni kigina giki kiratuika ati mundu arute 3% nake employer wake amwikirire 3% o mwena ucio na uhoro wigie nyumba ni undu urehetwo confusion muno makiria andu makoria niki kiratuma muiringiriria andu kia hinya na ti goti riri. Why then force people makorwo makiruta mbeca ici na meguteithika atia makona nyumba atia? Maina reke ngwire ndeto ino cia housing ti ndeto cia new thini wa agendas cia thino yetu ya Kenya. Na ndongwire among the big four agenda cia His Excellency the former president ya housing iria cia announced after 2017 na motion ya viro in the National Assembly ya vituka na ni undu wa maundu mama mengi maukirire vau gatigati watho ucio no warega gusainwo ni president no already kwina established housing fund ire korogwa established na ikuo thaino na kindu kiria turonire ni gukorwo ati ndeto ino cia housing ni social responsibility ni ya undu uria we ana wakorwo ndurenda nyumba watu uria urivaga NHIF
na ndui na interest whatsoever ya gutumira no gukorwo ina insurance yaku ya private kwina mundu wingi angienda na aina vata munene muno wa gutura vandu vega na ni kaundu gaukite after explanation from experts na tondu nie ni thiini wa housing committee in the National Assembly tuyakoru tukikorwa tukiperuse documents ginya cia area ta Singapore kuria tukwa tukiadmire ithari onthe na tukiuga nthino yetu ya level rimwe na Singapore iritari mweria teneno yetu na thaino mae kuria iguru na tutwe guku nthi tugakombea na countries like Morocco iria yo yenyewe ukaruria standards of living cia almost everybody anakorora in the minimum irakorwa uplifted no ratura vandu vaina sewage system beka ugatura vandu vaina theri na vandu vaina nginya standards cia kucia living no reguo ciembeka riu housing levy is suggested ni fund imwenerona ingivota gutatua ndeto ya gukorwa housing yetu na wa muthenya maina you know very well that ginya we na ukiangiritha thiini wa city ino yetu nginya Nairobi ndungitura vandu decent na tiwega gukorwa thiini wa ino itagwa rural urban migration ikorwe ithari mwere ya mithenya in another 30-40 years almost population ya yetu yonthe ni korwa gitura thiini wa slums koguo vaivata ya government intervention na note this na no korwa itaembega kwa andu wengi vaivata ya government intervention na direction thiini wa housing sector thino yetu nigetha ikorwa igi control ndeto cia future ya gukorwa andu maratura ku number 2 kugorwa nginya tukireduce subdivision ino tukorwa twina yo nyingi muno ya migunda undu tungitura arable land migunda yetu ya kurima in another 20-30 years tondu taru no wega muno maina ukauna kona vokera vetu kavara vetagwa Kiambu kuria gwaturaga plantations thaino plantation ni cia mathiga irambata na bado no aturasukuma as a housing committee gukoro kwina motion in the National Assembly ya go control arable land kana turemwe kweva irio it's possible tukoro tukiremwe kweva irio now uki contribute NHIF iria wa mundu lazima contribute thaino wakora no raruta wira utie negene no beneficiary aria nene ni mundu uria gakandi kau gake kavotaga gutuma athie thibitari ya thirikari akathondekwa na ataina kiuria na nginya fund teo no aturageria kume refine in a way that ni turavota kunyiterera taga universal health coverage na in our campaigns president yakithiuruka nthino yothe ya Kenya no augire number 1 ndeto cia housing sawa ni turasolve issue ya housing lakini iraoka with an extra thing tondo vandu vonthe ukona mujengo mainana no ibize we mundu uceraga as a journalist vandu vonthe ukona mujengo vaina imwana iraruta wira vaina mama mboga arendia tuirio vau vaina mundu ara supply thimiti na kadhalika ni turathondeka gituri tutakwithitha kuroria uria tungivota kuthondeka mawira mangivota gutethia andu etu ariao matai absorbed thiini wa formal employment na maundu mau monthe tukamaroria uguo na tukiraroria nafasi iria twinayo as government nyine enda gukwira uma in another 5-6 years ni tukorwo tuthondekete almost another 2 million jobs nundu wa housing igandhiria fund ino iraumira ni fund very interesting kindu kia mbere wanandu aria ingi maranegana nundu wa kurega kumiroria in an interesting way we maina wanu kwa mbeca ciaku na ti mbeca nyingi by the way no isa bata ya gwikira maundu ma mathina wa mathabu ti mbeca nyingi nie ni mumbunge I earn 700,000 Kenya shillings
lakini mbeca iria ngakorwo nginukwa ni 2500 ngiri magana mairi ngiri igire na magana matano nake my employer agekira the same figure of the amount 2500 na kwina capping reke mbere ithiava wega kwina capping ati mbeca icio ndungiruta makiri ya ngiri igire na magana matano kugu ni kumanisha na tukiaria na tugi expand kaundu gaka tukiyunangaga turario vorwa ciringi ngiri igire na magana matano mbeca iria we maina kirogo ava wauma ava ni mbisi uthiete ava no fogo nyo breakfast na no tiga ngiri ithatu so tombe tumenye turagi uvoro wa ndui na number 2 immediately we anawakorwo muvinye ta mwarimu wa kawaida tuge aresa ngiri 40 mbeca iria aranukwa ni ciringi magana mugwanja nake employer wake uria ni TSC na ni thirikari aka rutangiri ciringi magana mugwanja igakorwo ci 1400 koguo wana ni kwa tura expand kaundu gaka muno ta kwa kwi mundu arauka kurutirwo mishara yake yonthe lakini ni kaundu kara thondeka nginya we mwenyewe ukorwo wina kanyamu gaku go after 7 years na kwina kaundu ni gwira misunderstanding guti mbeca anacia employer waku ati utagacokerua after 7 years wakorwo ndwe na interest ya nyomba cionthe yote unapewa na on top of that 14 years ni ukiona ciothe 7 years one ocio yaku goja on top of that na gitumi kiria turari ugu ni gukorwa the interest vau ni kuhakikisha we wanawe no wagia nafasi ya kugea a decent house in a sewage and the rest of the things. Unakuruta thina mheshimiwa maina ngoja kidogo on top of that wana gukorwa ndurenda nyomba no tukorwe to improve standards of living of very many Kenyan ni kaundu we mwenyewe nobody ungevota kwirutira na gakorwa gagitethia andu tondu wina wira na wingi ndai na wira na actually the biggest thing na gitumi kiria I'm not dwelling much na ndetweno ni ati turari yovorwa shiringi magana maximum turari yovorwa shiringi 2500 maximum. Thank you. Na maximum leka tugatirire. Yes. Ni wega na andu matiri na thina na hau ona kuruta andu ni marutite nyingi ona nginya SSF turarutire. Ona NHF ni guka ke ni 2.7. Riu ri haha andu marori atirire mweshimiwa. No iga mwarimu araruta magana kenda ugakenda. Akihota ngiri magana mugwanja. Then mundu ni ndakumenya atirire to ni kuruta mbeca ciakwa na ni ngukiruta ri. Ngona nyumba atia ni ni ngona nyumba. Okay, gamigira thutha wa ihinda rigana atia ni tondu magana mugwanja mangi gwakira nyumba thutha wa miaka igana tiga ngwire kaundu kindu kiria turavota ni andu aria ingi maturite nafasi ya ku own nyumba maturite gundu rwa gutura the power of kugia mortgage na andu aria ingi nginya myself ni kuria National Assembly kwina mortgage scheme iria tuvesagwa na igakorwo ina interest no ka mushara waku ukaigirira vau ni getha urivage lakini mundu wa kawaida turaroria uria tungi accommodate as many people as possible thini wa mortgage scheme na essentially tuikauga instead of paying na the normal 10-15 years ikarivwa in 30 years koguo you continue paying your rent iria urivaga wakorwo ni ngiri 10 urivaga as rent uthii na mbere kuriva na wareva at the end of that years ugeka mathavu nukorwo wi murivu nyumba yaku yonthe at the end of that years na wakorwo we nukorwo ugitwo ni mwathani in between nginya ciana ciaku iyo ni nyumba yao uti mundu agugikathia agukuria no iyo niyo ingivota nginya gukorwo igitethia ownership ya andu na nyumba ino ngwiciria the more we do them tondu tharu target ithondeketwe in such a way that it's in the constituency level on Friday rucio tugakorwo tukilaunch program yako ya housing 200 houses kwa Google abigana constituency kuna abigana voters around 120,000 girigiri magana meri ni mara hayo nyumba ici 200 hari 120 no Githi tuko turambia 200 houses
nicio irambereria nicio turambereria no menye ti cia Manyata ni cia Embu County constituency cie thini wa Manyata constituency but ni cia Embu County. Embu County ki kwa kuna cia constituency level mheshimiwa Riga maneni lione mheshimiwa diga ndethererie my friend. Okay, ici Magana Meri mheshimiwa nyomba icio iratumwa thini wa constituency ya Manyata na the 200 houses iratumwa ni the ministry iria a concerned ministry of housing. Okay, county government okay. Kogu there is no way county government ingi claim ownership na nega claim ownership ni andu wako bado magwika benefit ye kwa andu wakwa. Kogu I don't have a problem with it lakini Maina katurambiriria wambiririe na 200 houses weke cienge 200 na 200 at the end of the day ni tukoro tukithie na mbere na target ni 200,000 houses. Ngucia no cio 200,000 houses. Koguo ni kaundu gakibuildaga up teko tungiuga maundu monthe mekike within a minute. Actually interest nene evo ni as far as kwina plot of land area designated bidding yekwa ni Department of Housing ni contractors mara take over na mbeca icio kindu kiria tu ni really His Excellency the President tondu thina yetu as Kenyan ni the fact that mbeca icio no mukoro kwina mundu angiona kamwanya ga gucia nivo president aratwirire he will not speak much lakini mbeca cia mwingi ni ikorwa cie safe na irute wiro ria ibatie kuruta. Koguo ni undu ria tu ungekorwo na wasiwasi wakwa ni safety ya mbeca icio. No, I trust the fact that His Excellency the President araria very strongly against corruption. Koguo iyo tu ni ungekorwo a challenge. I wish twena mahinda tutwarithangie mheshimiwa andu no mere kumenya mbeca ici tondu atuika ni ugacokeria ikoti Kenya Kwanza ko ya thirikari mbeca ici igakorwo uko mundu akanengerwo atia ni discussion nene muno makiri na ngwice ngweta nigetha twarire bwana gicini nyumba Magana Meri ena andu ngirigana ria reke ngucokerie kau okiorikie na kau tondu tie na mahinda bwana gicini ni nyumba ici ndikuga ati njuge ni njuru ciothe. Nyumba ni irihwo ni mundu uria urenda nyumba cikorwo ci voluntary to muhaka urengwo mbeca na mbeca ici urarengwo ri ukarikia kuriha nyumba ya ciringi 700 ni oguonanie gutiri hindi ukameikara maica maku na andu anyu. Andu aria marenda mbeca marenda nyumba nio magirirwo kuriha nyumba hau muke mutuire wega he mundu aria andu manyititwo ri makahingirwo kundu umwe makerwo ni megwitwo mundu umwe akiuga atiriri ndenda kwaria na muthamaki akiru muthamaki urenda kunjira ati akimura riu nie ndenda gubundithia gutwaraga barathi umbukage no umbuke barathi akaba muite uria riu macokio na kuria thi ungi akamuria wahenia muthamaki niki akamweta ukiamba guikaranga wambuira barathi yerethu magure kahi ani kahinda maragura gutiri undu maroiga tundu nyumba ri nyumba ni ya mundu mumiendi uria gweka na ti andu othe maka nyumba cia gukomborithia. Twimenyerere muno andu matigatuhe ng'ano. He mwanake wathoma starehe oka namba 32 uria kirathi kihana rita rio kathathe tu agatharia ithatu agoka igiri rita ringi agatharia igiri agoka ithatu riria rikiria agiuka kirigia ri ithe agithikirathia akiuria headmaster mwanake wako kana namba 32 atia na tura oka ithatu kana igiri record ikirutwo ikiona tura ekirigia ona megutura meirigia nure tutikotha guthira mbere thank you maybe just one minute ni tondu wa reke ngwire Azimio ni marageria gutaint kaundu gaka nae muno reke njokere ringi na ringi ngwire wega muno ati mbeca ino ni ta NHIF social responsibility ya gukorwa andu othe na housing lazima turorie everybody has benefit na te ontheri nwanera champion kauga nginya mwena wa sector nginya ya transport maundu mamwe ni magirwo gukorwa maina intervention ya thirikari kaundu kau ngwenda gukwira ni achievement cietu nginya tha ino as we are right now as government ndungeci underrate
nundu maundu maria mengi muno marakuamite. However, kwina thina ya maroni na kadhalika ni tuvotete gukora tukima block na tha ino ni ku build up kuthie na mbere. Thank you. No wega muno Thank you very much. Tutikota guthie na mbere tondu wa mahinda twigithakie ni completely bona gicini no gaturona muthenya ungi tuci. No cigo igire tu karwimbo itekugweta mundu onau. Tugokira tene tugokira tene tugokira tene tugokira tene. Aya, thank you. Asante no wega muno makiria no tuguthie na mbere na gugicira. Ona meario tigwete mana na ruhio na kwira gute mundu kiendaga kugere kwa ithanwa turathi na mbere na gukiuna gugetha gitwekia maria turakirirwo ni thirikari cia nyumba no kundi twahutia ni tukwenda gutiriha mahinda mangi ni tondu kwina maundu maingi muno makiria tungienda gukorwo tugitaukwo nimo iguru rigi kigena giki kuria gikuhithwo uria gikoneka mundu agikienda na ndeto icio ciothe non-sizi rekio kena kiambia tutwarithie na mbere ikereka ringi na ngai njega ni tondu wa unyitaniri waku tugacokia ngatho muno makiria.